Origi tukamunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri cecenia Inooro TV muthenya omuthe tugithie na mbere na kurora Thutha Wa Cira ni makinya mariku riu magiro no korwo magikinyukio na muthenya omuthe tuna wakiri Rahab Jerry Mwali na no tura file petition ya kupatent pero wakiri haha vera wakiri mulike kama and agree brief ya mo dra brief no dra instruction lego mo instruction no manya instructions ni besha hati rena muri ni oranto ko be ko yana kaito ni wakiri jeka moni da dona ni generation itiganete na niswacho kedia ado itogaro muno ewe ndio nakukende ko haha ndo bakiuga na ule wathoro igate kuma haha niguo kwina ciuria nyingi muno akagithio muno ni ngero ugeithie waihura ni soso wakagika maikarite handu makinywa nduvia na soso Monica kusiya ne ya ng'ombe ya irite nyeki kendo balta era mulma ya ng'ombe machicha hali ya maligi ni ari akuna abuli aba butiga shock neka mwana yetagwo Boni gathi yako utiari mutu wake roho tige muthenya omuthe tukirora orokigie kama uchejeke muri sienda kwirora ya gabiu sasa leo muthenya omuthe tukirora uhoro wa Thutha Wa Cira reke tuone ni makinya mariko wakiria tucokete kuri wakiri itu reke tuone ni makinya mariko no korwo magikinywo kuma riu guthie na mbere Santi Karo nyodo wa utwikirira washirithania tado twigoti tugiru kurekereria itwa riao ati othe ni maiguithanirie mateanirie cira wa kuregana na moimirira maitho mothe mamurikite kamiti ya mwanya iria itafanagia mihango ya kwihitithio gwa president kuringana na gatiba president riu akihitithio king'ang'aine na mucirithania munene kana munini wake kiharo-ini gia Kasarani guku Nairobi ni kuigongona riri ribangitwo gugatabanĩrio kamiti iria irugamiriire ugitiri ni yambĩrĩirie meharĩrĩria maabitha aya magicera kiharo-ini gia Kasarani kwambĩrĩria meharĩrĩria maũrĩa igongona riri rigatabanio kiharo gĩkĩ no kĩoe andũ 60,000 na nja ya kiharo gĩkĩ kwĩna spaces cingĩganĩra andũ angĩ 40,000 nĩo tũrabangĩra mũka igongona ageni matiganĩte kuma nja wa bũrũri nĩ maratanywo gũgekinya igongona-inĩ rĩrĩ na tũkamahe security ya kũigana nĩgetha mahote kũattend inauguration igongona rĩu na koguo nĩ tũkũmoria magagĩũka nĩgetha mahote kũnyitana na Kenyans arĩa angĩ othe gũcelebrate igongona-inĩ rĩu watho ũrĩa wathondekirwo nĩ mbunge ugĩte president rĩu nĩ egũthiĩ na mbere na kũhe ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri na nĩ ekũnyitanĩra na kamĩtĩ ya mwanya kũbanga kwĩhĩtithio gwake mĩbango-inĩ yothe rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa kerĩ president kuoya mĩhĩtwa ya wabici akĩhĩta gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri na kũgitĩra gatiba na kuona kũringana na watho mũthenya wa kwĩhĩtithio gwa president ũgakorwo ũrĩ thigũkũ Akenya aingĩ nĩ maratanywo gũgekinya gwĩkĩra ũira president akĩhĩta meharĩrĩria ma gũkĩhĩtithia president Mũthure Uhuru Kenyatta hamwe na munini wake William Ruto nĩ mambĩrĩirie kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ũgitĩri ĩkĩranĩra atĩ nĩ harĩrĩirie gũtigĩrĩra igongona rĩa mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩ rĩakinyanĩra ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi njĩtagwo Gathoni wa Jihia gatho nyingĩ muno Gathoni wa Jihia story on ya kindu gitagwo assumption of office ati kumanagia na riu thutha wa igoti guteanĩria cira ũcio muthenya wa ira thakenda cira kamiti iria ikoretwo iho ya gukorwo ati igithie na mbere na maundu maya iranjĩrĩria wĩra kũrĩa gatho na tutware makinya-inĩ maya Rahabu twĩre atĩrĩrĩ kumanagia na haha rĩ kana kumanagia riu na ihinda riu igoti rĩa teanĩirie cira ũcio rĩ nĩ atĩa tũkorwo tũkĩona nginya Tuesday nĩ tuonio haha article 141 nĩyo ya constitution nĩyo ĩheanĩte rĩrĩa president agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhĩtithio nyambe nũnge handũ hamwe kwĩ andũ maraugaga atĩ nĩ thikũ 14 thikũ 14 rĩrĩa gũtarĩ na cira nĩ twathurana gũtirĩ na cira hĩndĩ ĩyo nĩguo president ehĩtithagio Tuesday ya mbere after thikũ 14 14 no rĩu rĩrĩa kwĩna cira nĩ sub article 2B ya article 141 rĩrĩa
kwina cira ucio watuo na gwatuika president uyu ni athurirwo kuringana na watho agirirwo ni kwihitithio thutha wa thiku Tuesday ya mbere thutha wa thiku mugwanja ukati na mudikiria ni kwaga mundu warehe cira gutire cira thiku 14 no korwo ni kuma na cira ni thiku mugwanja thutha wa cira gutuo thutha wa cira gutuo cira ni watuo riu twina thiku mugwanja Tuesday riu ya after ya bere after thiku mugwanja niguo riu agirirwo ni gukorwo akihitithio assumption of office kana president kuoya wabici ni hindi ehitithio ni hindi ehitithio riu gutikire meha kwina committee iria rafanga uhoro wa kwihithio uri aria marafanga uhoro wa kwihithio marikia kuvanga tucoke riu tumenye muthenya uria president arehitithio na marauga makamwihitithiria Kasarani Justice no muhaka korwo ho na article 141 ni yugite wega agirirwo ni kwihitithio in public king'ang'a-ini muthenya barigisi muthenya by constitution de yani kamada kuma thenya nginya thenya no constitution yugite ni hena itagwa assumption gwicirie iyo act ni yugite kinya mathaa yani kinya mathaa ni kuma thenya kinya thenya na mutikehithithie mundu utuku na mutikamwehithithiria mukawa statement ati tugakorwo Kasarani in fact ni gakorwo public holiday most probably ni ko gazeto tondu kungigituika public holiday to tigana public holiday tari gazetted no muhaka ya be gazeto no ni kwa ndio gatiriri kuhita kuo kweneri ni kugazeta kwati president akehitithirio no muhaka ku gazeto no muhaka ku gazeto mutigethie mukawa aje gore ya Crown Plaza ukehitithia na nikio ndirera andu mutiga gutinda mukimaka andu maigate wakiapisha tutaapisha wa mbere mukapishira ku mukapishwo no president apishagwo ni chief justice taturekiria hau Chief Justice tondu hena kiuria kitu twena kio riu ehitithio ni chief justice ri akiheo assumption of office aheo instrument of power arake guruge the chief justice eragwo akwapishwo in the presence no maga chief justice akorwo he ona diugete ni Jesu okumwihitithia no yugete in the presence chief justice ri akorwo hau no muhaka akorwo witness ake witness ekirite makuo maria make kana ago kana ago president arikia kwihitithio ri muonaga ni ahainaga egwetikira ati ni agwa no gasaina riu atenari kwanza asaini aragwika witness wa chief justice ni ya mumo ojoro mumo akugatiriri be president ehitaga atiriri ni mwathana ni gutongoria bururi uyu na katiba ya Kenya na mawatho ma Kenya na gutire mundu ga discriminate against no ati agwathana kuri aria mamubura aria matana mubura otheri no mutongoria wao ndiye kuora wa gwathana tondu gutongoria wa bururi uyu gutongoria ni aria maburite aria matana bura ni gurinda katiba ya Kenya itare na discrimination ucio niguo muma arabu agekira signature yake igacoka signature yake ri ekira kirori giake ri nake chief justice na kayekira ki okugonya kwa witness constitution is the chief justice egwera gwatiriri akwihitithio mbere ya chief justice ndo muira na wone hau mutikana ile kwa bioro wa yake korwa kirio nenda alikorwa tare hore kamade na habule dio mena advantage yake ndio itakuwa decent learning ndio maana uko horo deputy chief justice no am represent deputy chief justice anyitwo ni kabataga guthie nja wa bururi kahinahi na chief justice na no mundu na no uria mundu uria agonete atwike nake ni akate ya kunyo nenda matinoka riu hau ati enda kaundu metiko riu hau ni duma kaundu ni duma
todrere ogora ginya katibare tukwabia article 141 article 141 re yugete atrere agere iro ko apishwo in the presence ya chief justice na in the absence of the chief justice atari hold the deputy chief justice no grona wado oyo wetago assumption to the office of the president act itago assumption to the office of the president yone itaragiria in detail ore wode kwagiro guthie na mbere procedure yothe ya swearing in so the president in making president elect dudo arere taru daici yako ugukora confirm yori ati Tuesday no muhaka utarede kumugwaja Tuesday abere kuma hau hidio nigo agiro ko apisho ru article 141 re ni taragiria ore kwagirire no ru dinwa in detail ugathi hari act ino atino no ni agiro gutariria ni amagiro gukoro dinwa committee yo ya assumption of office kogo daici ni maudoligo daici no doligo hari yo act hari watho riu daici marafa utro na irogo uyo principal secretary asio the defense forces asio the kiria etabote foreign affairs no do akwa dore mageto kumananja ko ginya judiciary no ikoragwo involved ko ikoragwo ire sector sector is a sector to do ginya kiria etabote defense forces KDF is also involved because they hand over no makako designated with CIC chief ko no buga gatrere ogirora okay the assumption of office of the president as you were gatrere hedria oyo the deputy chief justice agitwe kanwe ogoso ya no ogote or the president akwe hitidio bere yake is only when chief justice is incapacitated that is the word etomagira incapacitated ate dage hota dai na we ona tia number 1 pio na nyagoro kire koyo to maondo to gidi to riri ya giriza no sai dora no makuere chief justice na ya giriza matanarage no tro gatire ne gothia gatha ici ko ogikora in a situation eri gutire mundu we available ru hau no utitaka handuma ogirona wathori katiba yo yenyewe ri na actire ciari ti horo andu aciere katiba da contemplate hado ati no corona judge yogi ora masoyaini nurali kana hede wa amendment cia elections related laws zile nwali election act ile nwali kana bunge ne suggested then wa absence ya chief justice na deputy chief justice zile any other judge no amendment yo ne hedirio ko wado ori daishi ne oeri so the chief justice kana munini wake ko wote kadu atamati matire hoere na gutire hado ho the JSC gutwikete ate no ma appoint the chief justice na deputy chief justice in the interim John the coalition ingine gidina go de hadi aterere na weke prorogation sheria yo de ardiri hado ni hadi contemplation yati hema ndo mahali hanikana na udi hole hakiru yeta ko doctrine of necessity doctrine of necessity uga atiriri watho uite chief justice na deputy chief justice ni utodre tugikiumo bere makumite mo badana gategere kagwa na gukuru na ni magioka kuso ya president gudi ate atamati uko me hamwe uri tekionira mugizi na president deputy president na speaker ero he wedo gotonya ikumi actually ke juri atiriri ona saru de saba commission ita go YRC policy to yugete atiriri commissioner makiria matatu matigidia na ndege mwe kana na ngari ndo eto ru mogethie mukiera atire bugatiriri ru kwara mune hagia naki no ndo horo wa doctor wa necessity and you get first of all chief justice ile abura woni GSC no modu yo sainaga instruments ya kutuma tonyo ofisi president Judicial Service Commission ekamudura akaitokio ne bunge no modu yo saina instruments ya chief justice neguo gwikira kirone neguo aneo mathaga mago togoria judiciary ri akoragwo ni president ataka president wa igot no gatakatiga kali utoriri kauga atiriri president ri tagia point kinya jaji kogore onaragia point chief justice wa kumuhetidia chief justice and deputy chief justice magehera kana makorome incapacitated todo alimtarajiwa ndio hema
he temporary incumbents ta temporary incumbents ni maundu maria ko wehereirio ti maingi muno no one of them ni ati ndage appointija ndage buta ndage andikana meta wa state officers public officers riu le ocio ni umwe koguo ri kugethia atia riu no to tuigondeke gutigu president akahetidio riu doctrine ĩyo ĩtagwo ya necessity nĩ yugaga atĩrĩrĩ jaji ũngĩ hau ũguo rĩ no ti watho wandĩkĩtwo ĩyo nĩ doctrine ĩtagwo doctrine of necessity no ahĩtio nĩ jaji ũngĩ tũcoka tuge atĩrĩrĩ ũrimũ ũngĩ ndĩraiguire makiuga atĩ mkĩapisha tutaapisha reke ngwĩre ũngĩgeria kwapisha mũndũ ũngĩ other than ũrĩa ũthurĩtwo nĩ andũ na kadicreo ni IBC ndio washida hiyo ni treason na ukori kurio mahitia matatu ungenyogwo treason murder na robbery with violence ayana tute ekegwire ona digweshi whether niwe wa muapisha kana we wa apisho inyuothe mukoro mukomitete treason koguo ri ucio ni tugetere no urimu wa gutuma andu kana ibaikare wenda ni gukoretwo ndeciria uhoro wa doctrine of necessity doctrine of necessity ni kuga Chief Justice akihitithia president re I mean witness re ara witness ari eta Chief Justice na eta president wa Supreme Court Supreme Court actually niuga Chief Justice noe president na noe wina mawatho macio mothe ma Chief Justice angikorwo atariho Deputy Chief Justice mangikorwo matariho othe the most senior judge thini wa igoti riu gwiciria Supreme Court uguo mariri uria wa gwiciria uria wa igirire Supreme Court ni Mohammed the most senior niwe unge assume wa bicio ya Chief Justice ndaigua wega okorwo ndaraigua wega rĩu mũbuatĩte the other one hierarchy ĩyo ya seniority ũngĩkorwo ũcio ndarĩ ho hena ũrĩa rĩu bado senior onokorwo ũcio ndarĩ ho rĩu ngwĩciria kũngĩkorwo Ibrahim ndarĩ ho Mwilu ndarĩ ho na Maraga ndarĩ ho Justice Ojwang Justice Ojwang rĩu ngwĩciria nĩwe ũngĩassume tondũ rĩu ndagĩka ĩyo nĩwe ũngĩassume ta president wa Supreme Court ona interview acting angĩkorwo acting onoge no wa ũndũ ũcio angĩkorwo acting ona to ũndũ ũcio angĩassume wabici ĩyo ya Chief Justice actually ũngĩrikana Mutunga rĩ eherarĩ gatagati-inĩ kau rĩ ũrĩa wahendaga igoti rĩu rĩ kana judiciary yarĩ Mohammed Ibrahim tondũ we warĩ wa kerĩ kuma kũrĩ we tondũ umenya Mutunga ndarĩ ho na ndarĩ ho koguo rĩ Mutunga akiuma tondũ ona umire iko ciake cikinyĩte cia kuma auma rĩ uria wasumire atigire madaraka atigire Mohammed rĩu ngwĩciria ũrĩa ũrasumire wabici ĩyo ta president wa Supreme Court no ũngĩapisha president nĩ tũgũikĩria kahinda gatarĩ kũnene na mohoro ma hinahi nĩ kuga atĩ maumĩrĩra ma KCPE rĩu tiria twetagĩrĩra nginya andũ mambe marĩe thigũkũ rĩu marekwo narua nĩ ũndũ wa mũthuri ũgwĩtwo Matiang'i maumĩrĩra ma KCPE nĩ mekwanĩrwo ica ikuhĩ o haha hakuhĩ na haitũ Mtihani House nĩ megũkorwo magĩkĩanĩrĩrwo nĩguo mũndũ akĩrĩa thigũkũ akorwo oĩ aikarĩte atĩa no tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũikĩria rĩ na ngarara nĩ ũndũ hau akoragwo na Mtihani House haha rĩ nĩ hetagwo atĩa tene nĩ Caledoni yarĩ shopping center hetagwo Caledoni hau hothe hetagwo Caledoni na rĩu andũ othe akuma Kĩrĩrĩcu akuma Kilimani othe mathiaga kũgũra hathaga supermarket harĩ handũ twathiaga kũgũra tũnyama hetagwo Caledoni on Dennis Street Road na rĩu mũririkane ningĩ mũĩ Dennis Street arĩ ũ kiũĩ Dennis Street arĩ wakiri wa Kenyatta rĩrĩa aciragĩra athitangĩtwo nĩ thirikari ya mũkoroni atĩ nĩ arenda nĩ mũnene wa mau na nĩ arahe insurgency Kenya wakiri wake rĩ etagwo Dennis Street na ndio barabara ĩyo ĩtagwo Mũngeretha yarĩ Mũngeretha no twathoma kaũndũ aya institutional memory no twathoma kaũndũ nĩ tũgũkorwo
President Uhuru Kenyatta akioya agioka kuoya wathani kuma kwe President Mwai Kibaki nyanegero instruments of power kana mathaga mawathani ritarere ni tukuona gugithio guo hena uhoro cio waruhio uhoro cio wakanigo gatiba goguthia tia gwikatiriri ni gututikahingicia nduri guthomera andu kiria verbatim section ikoragwo section 14 ya Assumption of the Office of the President Act yugite ona gumithoma na githungu that upon signing the certificate of inauguration the outgoing president shall hand over to the president the following instruments of power and authority: A sword, and B the constitution. Subsection 2 equal the provisions of this section shall not apply where the incumbent is re-elected to the office. Kogo ne kuga atiriri ati arikia kusaina na kwehita mutongoria wa bururi uria urauma ni akanegera uria uroka ruhio na gatiba nicio tuciita na githungu instruments of power na mathaga ma wathani no riri angikorwo uria urariho nowe woya gitikiu ri uhoro ucio ndukonekana koru nikio tukaruga hau gutikeru ni thutha hau ri ni gucea in deputy president kogo kumanagia we asa ehitithio na asa ne ru ne kwehitithia ru deputy president alafu ru nake president aheane inaugural speech yake kuma hau ndio ni procedure yake kufuatwa no kinya aririe bururi no mwaka hiyo ni mandatory hiyo ni assumption of office speech na yugete ugirora wathori haria hothe ehugurite ritwa shall no mwaka ko ugirora na section 16 ire ya act no gatriri the president shall upon the swearing in of the deputy president elect give an inaugural speech to the nation no mwaka deputy ni akwanja sasa veno kurora ni apisho ruwe ekerora do ni tonto muda ke ku muda yosho kari muda yosho kari no age soka mo invite ona kama soka mo invite sasa ewe ori ni ceremony preside wo ne registrar na chief justice ali tiari poaje tuti torie bata abisa arekia leu ogo igani kubo hatigo karohio gatiba ni akoya sasa toro ni ame ena sio tayari kuno kuendelea arendelea ndio munene wa jeshi ho mwathebe eho no mwaka okay ndio kama ikonto gwikiria tondu riu tukudaru kuria koria gaka kana ka fitina atiriri koigwa kuma declaration ndona dikireo no oiga ni kwehitirio ndui ando ituna marenda kumenya tondu ngire maikona ithui we are very honest koragia ciria ici ungikihita ati tondu ndaigua kwina itugi IBC ne yako dikiria wakoro kwina cira kana gutire utamacira macimbo tanya mathira Supreme Court wa kontaku neoiga no athuri uria kwagiriire kana ne acokia bururi githurano wacoka wathuru wacoka kwa gutweka ati ukwehitithio mbere ya Chief Justice eroreire na to ugu assumption of office sectors itiganite mauto sector uria twerwa haha ni ciacemania constitution na yo ratongore muthuri tagwo iruku macemania magazeti kurio kihitithirio riu ndageria kuyuria tiriri ungikihita atia ungi tigo ugu niguo ngukwiraga ngwicirie narrative iyo mare andu marauga wakiapisha tutapisha ni kaundu tuga kuiga arumiriri a nyume ya laini matigacunge ni makia kana gacunga ugakera undu utariho gatige gucunga no nao ni mara by the way ti ati andu aya matiui ni moi watho ni moyo watho na ni moyo watho uria ungite expectations ni kurigo manaligo ni kuhugura maradi makihuguraga expectations cia ndwa ukane ate ni stages of grief eto andwa ya mama mire universities ile mwago matiramenya ugu ni moi na ni mamenyaga ugu na ona makiuga tutiguthurana ni twa boycott ni tondu mamenya no kuru tutire na those numbers ko recover 1.4 million votes tidako na ruo no mukiuga wakiapisha tutapisha ni moi process iri irumagirirwo na process ino ni ya gikatiba
ti ati ona Uhuru Muigai wa Kenyatta akiapishwa ti ati ni ka ceremony uguo ni watho urafuatwo. It is a constitutional ceremony na ni public nikyo gwirire atiriri mutapisha moko apishira ko moko mwapisha mathaga ma wathani moko neana ki na mundu mwa mwapisha ri mwa mutwara wabishiriku ona tugicokera hau tugia atiri tiga no kwenda ndauga na ruwa ni ondera uhoro wa wanasiasa kugayania Kenya na no kĩwaigua kwanjia kũigua andũ kũrĩ marenda ũcicindi Karuma aroka na biru arauga ati county forte magũcitwara Kenya hao gũtigwo haha central bara ikuru ya nyine headquarter nagire guru mitare bore bo headquarter ajo kare udra kana mũrathonge wa kana kawĩtagwo Makodingo nake uga atĩrĩrĩ aradoreka biru ĩgĩthake itwarĩtwo arauga atĩrĩrĩ kaunti ya Gĩthumo, Migori, Homa Bay na Siaya ciehere Kenya na tucokie Kuria na Kuria yabe herio kuma harĩ hathondekwo Kuria rĩu nĩ kaunti ng'otheri hati ground na wao aba makati deo na matinde makiuga atĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie majoka wakwĩrĩa atĩ kwĩ international treaties ĩtĩkĩrĩtie murari ni betorora wa Kenya tukarora tukauga uhoro wa Kenya kwa ni uronire kundu gwitagwo bũrũri witagwo Spain andu metagwo Catalonia makugati Barcelona yo Catalonia ni riu ni province iria headquarters ya witagwo Barcelona wewe marauga ni marenda kuma ri mahoretwo andu cio maragwo miaka 23 kinya munene wa warora arathie Belgium arathi Brussels whether asira mkuu ugo wa guthondeka ni ukugayania bũrũri-rĩ no akiri ni atuma ugiutheruki ketuikirio na niguo ndona Nongeri wa Musaia akiuga ati ni twataukirwo ni watho na njĩra nene na akauga ati thank you Kimuri show for the continuous watho classes, God bless you. Na heo haha nyingi mware wa Gathirwa aranjĩra ngeithie miji nimie ibore pattern ni mwari wa Gathirwa ni wako atiriri ni tamarira ya Kimuri tuikirie tugicoka ni tuko tukiurania atiriri riu tondu muthenya wa Tuesday wa Jumaine mweri 28 niguo president agakorwo akihitithio athie na mbere na tamu ya miaka ĩngĩ 5 ni makinya marĩkũ megũkinywo magucokanĩrĩria tondu egukorwo kĩrĩa twĩtaga symbol of unity ni makinya marĩkũ agĩrĩirwo nĩ gũkinya we na arĩa ekũrehe hakuhĩ nake magucokanĩrĩria bũrũri ũyũ ũtuĩke kĩndũ kĩmwe tabarĩra Kimuri tuikirie nĩtũgũcoka